Mwega mwiroreri wa Kikuyu Online Media twagicoka o ringi na uria urakiona tukiri na mundu uikeneta Savara Gathimiti na akiri na uhamwe na Mama Twins. No mbere nene njambe gucokerie ngatho ni undu wa uria ugithiite na mbere gwikorwo ugitu support gukorwo kiwatch video citu nginyagia riri thaici tugikinyite haha riu ri mbere tukigeithitio ni Savara Gathimiti mwenyewe na mutumia wake ndenda tugikorwo tukigeithio ni Shuma Moto kana Shuma Hiyo kwa gitwira mahinda makiana ate. Yes halo geithika muno mwiroreri okuria guothe uratwirorera uri guku bururi-ini na wi nja wa bururi na tugakena muno ni ugoka gutwirorera muthenya ungi mwega ngai atukinyaniirie na tukahota kumagara na tugacera mucii wa Kapui haha uguo ya mwanya muno na niyo ya Savara Gathimiti kuringana na uria tukimui ni tugukorwo tukimumenya nginya ritwa riake real ni ririku na kuria maumite na mataitho na tele ndamanyitwo ogeni ngakwihoya angĩkorwo rero ndira subscribe thĩinĩ wa channel ĩno ngakwihoya usubscribe nigetha maundu mothe makihandika ugakoragwo wa mbere kwimenya nwekira ka notification bell hau video yothe tugikira uri wa mbere kumenya na ona itagute marigu ri ndenda nyite ageni itwa muthenya wa muthi ugeni nigetha magitugeithie na magitwire maritwa mao na ndiwe gwambia nau twambie na ladies first katwambie na ladies first no kuga we no kuga ritwa Haya, mriega eroreri amarita tutago Mama Twins ama Masi na niye ni mutumia wa Gathimiti Savara Gathimiti yan Masi ni kuma ko Masi nani Masi Muthoni haya ndi marito matatu nditago Fidelis Masi Muthoni kuma Murang'a Gathuri Haru ucio ni Fidelis tutanamba guthii kumumenya muno nake twambe tumenye mzee mzima wa nyumba Savara Gathimiti atwire maritwa make na kuria nake umite. Ni ha maritwa makwa ni njitagwo Savara Gathimiti, maritwa ma gibande njitagwo Robert Mbugua Chege na guko ni mucii guko ni kuo gwakwa nie muthuri woyu muthuri mwene nyumba eni Gathimiti aciarirwo ku na arereirwo naku nie njiareirwo kaunti-ini ya Naikuru County handu hetagwo Baruk sub location Baruk andu a Baruk ni manjui ithu twi Baruk tuonaga thugunui kuria Baruk ni tukona thugunui Kasambara na Ndunduri koguo ndi kou ni wa muonaga ko ke wa guthu ikoragwo ai ko tiguito ko ne ko Mama Twins ke wa guthu ne ko uyu Mama Twins we orere uciarirwo ku na orereirwo ku ni njiarirwo Murang'a ya Gaturi Kiharu ngathomera kuo na ngarikirio kuo bado ngakurira kuo kuhikadia kihika Naikuru ndaumira Nairobi ndona muthuri mwega mugongaro wa Naikuru ndagire ndikihika Murang'a niki hai uthome ucerirwo Murang'a urerera kuo ukuri afu uhikie kuo ndwenda gukuria kwanyu ndiko kanjiria atiriri ndau magarathie na kuu Nairobi wethe muthuri wa haraihu to kuonaga haha wonaga tumwana twa murimo uri ungi thie na kucemania na mundu wa kuraihu ya nagikenio niwe mutwe muthuri aria magukatira tene ukiuga morire thi ndaugire aca uciarĩrwo Murang'a hike kuo ndari umagara thie ugathe nĩara manona kuu Nairobi tondũ wa mami arereirwo Murang'a agakurĩrwo kuo baba nake takuo moya no kuu na ningĩrwo aca ebuto break kiria giki ngira kuu wethe wa kuraihu tukiume Murang'a ona ithuĩ iwe Gathimiti warererwo Naikuru alafu Nairobi uguka atia nie kurererwo Naikuru mathina makaingĩha muno ngoka Nairobi gwetha uboco mĩheng'o-inĩ ya gwetha uboco ngatuĩka cukũra kũu Nairobi ni kũu rĩu harĩa twamenyanĩire na Mama Twins rĩu rĩ niĩ ũyũ arutaga wĩra kũrĩa kũndũ gwetagwo Choka nĩwona Choka rĩu Choka rĩ niĩ ndathambagia iratũ Gikomba barabara ĩrĩa ya Gikomba na nĩ ndathiaga kanitha yetagwo Seed of Christ rĩu Seed of Christ nĩ marĩ na crusade itũra rĩa Choka nĩwona na hĩndĩ ĩyo nĩ ndathimithĩtie gathuti getagwo Linganisha kuma Gikomba getagwo Linganisha kigoti na mubuto kigoti na mubuto na sharpshooter na ngienja gacuĩrĩ gagĩkorwo kega mũno kare gathuti ka blue na kabotai hau rĩu crusade ĩkĩrwo Choka nĩwona
riu ndathie Chokari tondu kuu niko kwari na crusade uyu ndiu ni tata wa mutumite nduga kana niu riu ni ndari nduka-ini ngigura kindu mundu wari hau akinjira ai na riu yakwa amevaa smart tondu onake ari ekirite blue aya mukana ta mwe hamwe akinjira na kona nywele mrefu hiyo nywele ni yake ngimwira ni yake niä ngiunä ra å yå ritho å guo ti ndämu yakwa rä u ngä munä ra ritho ngä mwä ra nä anjä poa kuna vile nimekunoki no mimi niko kwa hii crusade akä njä ra mi niko na haraka nimetumwo duka no nitarudi ngäciria nä maheni ngä mwä ra ndigä ra namba akä njä ra wereke thiä nä ngå ka niä ngä ona haha nä maheni ngiuga ndagå ka haya niä ngä coka crusade tondu nä nyendete kå ina ithu nä kå dance twa dance crusade-inä ngä dance crusade-inä rä ngä ona kairä tu nä goka crusade-inä mbere biå na nä kuona å guo rä u ngä ambia kå ruta style iria kari nä getha må irä tu ndagathiä ngona anjä ra å ngä menya kahåa nä kerana niä ngä cuka ngä må ra nä anjä akä njä ra poa akä njä ra mi hata niko na haraka ngä menya we uko na haraka na umejireta ngä mwä ra we ngoje crusade ice unipe push akä njä ra sawa tondå niä ndarutaga wä ra wa gå thambania iria tå gä komba na ndakomaga kå rä a tu taåni rä u ngä mwä ra utanipeleka mpaka stage no ndiendaga må irä tu amenye atä rä njamba ekomaga nja nona tondu haha ndina gathuti ga gutica karinganisha riu githaa giakinya kia hwaini mama tusikie mwira nipe push mpaka pale palikuwa kwa naitwa wazi au ga stage ni gachoka mwire tu akinginyia choka riu twakinya stage ni ri ngari goka akajira swingie akajira usingie akagucia guoko ni wendo ni mo ngambia riu ni atweka riri abugi na turagia ni atweka pragia na ni abugi akagucia guoko na ni ngaigua we kiwendo ni kiambia kuingira na ni ngiambia kumwira atiriri si tutafute kachuma hapa tutafute kachuma mundu wa kanitha ni chumu yake wewe nginya andu a kanitha ni moe tu chumu ni ngimwira na kuna vile unanibamba kaire tunako gatirenda guthi gakinjira mimi nimeandikwa kazi ya house guard akihe na nikimwira na akinjuria na unafanya kazi gani ni mundurume ni mwago na maheni nikimweheni atiriri mimi niko na mi kwanza nimesave 2 million ndamwirire nimesave 2 million na ndina gafuroti haha ndakwira twina gafuroti Nanagia kondo kuria riu njiro ati hando gafuroti uraka ngamwira aria ni ndiraka ngamwira nie bia ndi wa nyingi no njikirite locked account cikoma after 8 years kogo ongeikira na ugie mwana ithu ni twatobora kaire tugakinjira atiriri gakihe namba riu ngakihe hagi nie ngithie nake agicoka riu tondu ndiari na mandi gwacokaga mandi ndiari na kundu gwa guthie tondu gutiurite gikomba ngimurira thimu ngimuriria mambo ulinyambo ko njiro wapi akinjira we kuja hata bosa ayuko nie ndathi kwao ngikora nyumba ihana ya muthungu ngiguthirwo matumbe mana ndirikanaga wega matumbe mana na mugate na blue band we ndeke kahire tukandire we nie riu ngiguruka biu nduri wona oguo ndire ndona oguo hari na kiwanja choka andu akoragwo agerete siwage oguo hari na kiwanja kia mubira ngimwira atiriri ni hata starudi tuenda tao nindakuwa nalala kwa ile uwanja pale kona unaniletea kiroma mundu wina kamenyirio nduri mucie ai bado ndio shashire ne ndore ana tukiona turatengera muno ni turathi heja muno ndiratiura ciuria nyingi muno ri nio karia kuguthira matumbe ona tutari tirambara ya coka thutha utugi wa magegania ni andugire ugutugwo ngina ni andugire ari mai anti mutumia ucio ari anti wake no na watugandeire kwene ni andugeire ni matumbe majirika ni utugi ni matumbe ndo ahinya ndo ahinya ndo nigetha muthaenda gakorwo na ruri bindu
Tamotige riu haha nĩ ho gũka kũmwĩrĩra ma rĩu we ndũrĩ ũkorwo ũkoma ndũrĩ kinya nyũmba. First day ndamwĩrire atiriri ni hata kunyumbenye nilikuwa ilibiwa vitu mpaka kamera ya ona ndire kamera mwire twakĩnjiguĩra tha kĩnjira siwende urare pale kwa uwanjo ndakuletea chaku nakura riu ndaikomaga kĩuwanjo rũcinĩ ndaroraga bosi acomoka Ũkaingĩra. ngona kairĩtu na mini skirt gokĩte kĩwanja ngamenya bas Hena kĩũria nyuma nakĩo. Haha gũtugwo watugwo ta thikũ cigana? ai ya mbere tuonana Sunday mande ndatugwo Mwanake wa crusade. ngeni Tuonana Sunday na Monday nĩ aroka kĩroko. Mama Twins Arĩ mũbata. rĩu we Ndarĩ mũbataru nĩ mwanake wa Nairobi. Na ndiakwĩra kũrĩa gĩcagi nĩ ndakarire tũmĩanake twa gĩcagi. Rĩu ndoka Nairobi nderaga niĩ ndenda mwanake wa Nairobi. Mwanake umĩte na kũu kũraihu. Rĩrĩa ũyũ ani approachire akĩnjĩra marĩtwa make kũrĩa umĩte kĩ. Koguo at the first place ndakorire ndĩ interested nake ũru mũno. Ndikonde gĩtagĩa kĩa ũru mũno. nĩkĩo wathire no gĩcoka. Rĩu wacoka rĩ maũndũ macio kwĩraga nginya na broti maũndũ macio nĩ wetĩkagia kana nĩ atũmire ũmwende? Nĩ ndetĩkirie tondũ nona mũndũ ũyũ ani approach ekĩrĩte official ena gathuti karatũ karingĩtwo rangi nona nginya ekĩrĩte bũta yake njowega biũ. Rĩu nona kũrĩa gĩcagi tũĩ okorwo kĩrĩa thuti ti ya mũhunjia nĩ ya gĩtonga. Ndingĩaragire gwĩtĩkania nake ngĩtĩkia ngiuga basi rĩu mũtũrĩre nĩ wagĩrĩra rĩu ndakinya Nairobi. We ngeithi cia mbere ũguo warĩ gathandũkũ-inĩ. Kũnintroduce ũguo kĩ ona kuga tu kwao nĩ Naikuru kĩ ngĩmenya rĩu nĩwe mũndũ tondũ nĩndaigua wa mbere ti wa Mũrang'a ti wa gĩcagi gitũ nganda kuhĩrĩirie Mũrang'a. Wewe nda gũthiĩ kũraihu. Niĩ ndendaga gũthiĩ kũraihu kĩarĩ kĩoneki gĩakwa. no kĩhinda kĩu rĩ nĩ kwarĩ na challenge nene mũno. Abotige we nĩ wamenyire nĩ cũkũra ndarĩ na gwake reaction ya na gata. Okay, hingo ĩyo ndiamenyire nĩ cũkũra rita rĩa mbere tondũ nona mũndũ ũyũ mwacemania nake akũintroduce yani twamba twamenyana na nona ekĩrĩte wega biũ koguo ona ndũngĩ suspect nĩ mũndũ umĩte thĩna-inĩ na kũu kana kĩ tondũ mũndũ ũyũ oke mũtheru gũka mũtheru kũnyenderia guoya nĩ rũguo. Rĩu mau mangĩ twamenyaga baadaye na ndathondekaga ũrata nake rĩ mayanti nĩ arehire thĩna mũno. Ũrahikio nĩ cũkũra mũndũ ũtarĩ kĩndũ haha hena itongo ciũkaga na ngari rĩu nginya hakinya tarũ ngareherwo mwanake wĩna ngari Kwa tata wanyu. Na ndĩmũrie rĩ gũkũ kwa tata wanyu he kahinda tata wanyu mũkorire ũguo mũtakwĩrĩgĩrĩra? ai niĩ ndarĩ Jet Li nĩ ndoĩ kũrũgĩra rũgiri na thutha ndarĩ Jack Chan. Ni harĩ na handũ hatarĩ hake na no rũgiri rwarĩ handũ igũrũ. Rĩu kĩti tũigua kĩhingũro twahingaga nginya na gati tũigua guoko gwaikio na banga cũthia okorwo nĩwe ngamwĩra rũga umĩria. No tata ũyũ nĩ andeithirie mũno tata arĩ na nĩoĩ mathĩ Ngai amũrathime biũ tondũ matumbĩ kũu nĩ ndĩte maingĩ kũu matumbĩ nĩ ndarĩire maingĩ na ngwĩciria ona gĩtũmi gĩa uge atĩ ũrĩkomaga harĩa rĩ ona tirio mũno. Hau naho rĩ tondũ nĩ kwarĩ na challenge wakoraga tata wao he mahinda atarathi wĩra ũyũ akanjĩra anti endikazi arabu anti wa ũyũ ĩ akĩmũ introduce kwa jamaa yetagwo Maina yarĩ Gĩtonga yarĩ na gĩprobo rĩu Maina nĩ akatiagĩra ũyũ no kũringana na gathimiti mũthako wa harĩa libido yakwa ndĩrĩ thĩ ndamũheaga kawama ũrĩa gabatiĩ nona nĩndĩ ũramũhera gwa tata we ĩni na hau nja Gĩtĩ-inĩ. rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũyũ anjĩrire atĩrĩrĩ mimi niko na stress ngĩmũria stress ya nini ati aliniletea Maina na nataka kunioa ngĩmwĩra ai Maina ezikuoa mimi kiuga niĩ nĩ ngwendete kwanja ngwĩtĩra rĩtwa Maina ndamenyaga ũmũthĩ kawama karĩa ngũkũhe gagũgũthigitha nĩ gakũmũtukania arabu niĩ gũthigitha gwakwa kwarĩ tofauti mũno tondũ niĩ ndatũmagĩra natural environment atĩa manyũmba matarĩ complete ti maeni walai choka tona kwa mayanti na tu arabu kwarĩ na ciana igĩrĩ no tũtingĩkĩrĩ maũndũ maya kwĩna ciana. koguo no he rĩmwe maita maingĩ mothiaga kwa anti uncompleted buildings tũtiangĩkĩirwo gũkũ koguo no kũrũgama ai kũrũgama kũ
we kondo ndamurundite mitaro-ini nako ina conge wakire mubatari nona nako nie ndiarĩ mũthako kuonana nake ũguo no nginya heo kĩndũ sawa na ti nyũmba nĩ ndirikanaga kware ĩrĩa ya nakũrĩa Kayole rĩu kwarĩ Sunday kwĩ mĩtaro yenjetwo mĩtaro ya maĩ yenjetwo rĩu niĩ ndamwĩraga weanga wacha tuangalie barabara isafishe la no Ngai agĩteithia he mũtaro ũngĩ rĩu wenjirwo andũ matangĩgetha rĩu twathiaga hau ngamwĩra rara na niĩ ngakoma karĩ borithi rara mtaro na niĩ ngaingĩra mũtaro nĩkawama rĩu niĩ tũkĩenda kumĩra nĩ mũtwe ngahũra tũkoimĩra na njũria ndagĩka cigana thate mzee ndaumaga igũrũ mũndũ ndambaga gũtungata na matumbĩ kaĩ wagĩthaka koguo nĩ ambaga ndĩroria atĩrĩrĩ ndacokora kaĩ mũrutaga kũ kaũndũ gaka tondũ ũngĩtũiguĩre twega kũiguanĩra eri rĩu inyuĩ nĩ kware andũ nĩ moĩ kware ĩrĩa ya Kayole nĩ maica marĩa mako mamenyerete mekũ ithuĩ tũtiarĩ na mbia cia lodging nona tũtirĩ na mbia cia lodging rĩu game yakoragwo natural environment nake Ngai nĩ ngenagĩra Ngai tondũ nĩ afavoraga mũno hĩndĩ ĩyo agatũma njĩra ĩthere gũthera ndarora mwena wa ũrĩo na wa ũmotho ngona hatirĩ mũndũ no ndarĩkia kawamba andũ makaumĩra ngwĩciria marutaga street-inĩ tondũ nona kũu street-inĩ gũtirĩ na nyũmba maraikara na nĩ ũnyitirwo nĩ kĩũndũ kĩu koguo mũgwĩka anyhow rĩo harĩa mwakinyĩrĩra ngwĩciria niho mĩtugo ĩyo yuma rĩu wenda ũkorwo na thĩna kũgũthĩrwo kĩndũ kũu mĩtaro-inĩ na rĩu tondũ nĩ ũmwendete nĩ ũmwendete na ndwĩrega na no menya wendete mũndũ no wĩke aca mechi ya mzae igũrũ onawe no wetho mechi nĩ mzae angĩkorwo libido yake ĩ sawa nĩ ũguo ngemu yagira nĩ ũguo kwĩ hĩndĩ mangĩahĩtanire na tata wao ũyũ kwĩ hĩndĩ mangĩahĩtanire na tata wao Maina rĩu okĩte na probox arenda kũhikia ũyũ no ũyũ araririkana kawama ka mzae mũtwe ũkarũga game ĩkandetera athuri nĩ ona atarĩ kĩndũ ũguo mũno nĩ game nĩyo ya bata game ĩkamũtetera game nĩ kari na Maina ndĩarĩ sawa aca ndiumire ngeretie tondũ niĩ ngoro yakwa ndiamwendete ona hanini arabu ndĩ mũirĩtu rĩ niĩ ona nĩ gwitũ nyumĩte apu wa ĩkĩrĩa ĩyo hapo background so niĩ ona ngiũka Nairobi nĩ ndakanĩtie ũhoro wa anake aya mena indo mũno so niĩ ona nĩ nderaga Ngai ũhe mwanake tũkwambanĩria nake okorwo nĩ gĩciko thani tũgũre hamwe in case ona tũngĩgatigana rĩ mũndũ nĩ akona mũirĩtu nĩ tumĩte nake kũndũ kũnene mũno so nĩ akaigua hinya mũno gũkĩra gĩtonga gĩkĩ wakora kwĩna kira kĩndũ so mũgũikara hau na mũnyararano atatoka gũtirĩ kĩndũ ũrehete nyũmba ĩno kana kĩ no ũyũ mwarutana nake kuma thĩ ona angĩgagũtiga nĩ akaigua hinya akarwaga kau Ngai mũirĩtu ũtumĩte nake handũ hanene mũno na haha tũkinyĩte hamwe na nĩ anyũmĩrĩirie ndĩna thĩna gũkĩra ũhikio nĩ gĩtonga so niĩ nĩkĩo ndamũprefaire gũkĩra so nĩ ũcio ona ngoro yakwa ndĩarĩ harĩ we tondũ mũndũ ũyũ aroka gwĩkĩire shopping okorwo nĩ matunda kira kĩndũ no nona ũyũ aroka arĩ ũrĩa arĩ na ndarakũhitha nginya lifestyle yake already ndamenya nginya no ũrarikana no 8 million ciarĩ locked account hau nĩ amenyaga ũguo no nĩ ndagĩcokire kũmenya ũhoro wa mauna kinya gĩtiathirire ambĩrĩria gũkoma nja arabu rĩ mũndũ ũyũ arakorokera arataima mboci athiĩ aingĩre ena milioni 8 ena milioni ngĩmwĩra apa nĩ weka ũthia wĩra ũrĩkũ ningĩ ũroka haha ũmenya mũndũ ũyũ rĩ ũndũ wa mbere ndĩrenda mbere so athiaga koya nguo ciake iria cina gĩko agoka ngĩhũra cia gũkũ ngahũra ciake agethamba ngĩmũmagaria hwainĩ maya anti akinya ngamwĩkĩria irio kandici ca icio athiĩ akarĩa na kũu ũtukũ kĩroko rĩu akaroka anti wakwa mũkoraga kũu aca anti nĩ ndamũmenyaga thura ĩni ndamuonirie mwĩra nĩ ũrĩa rĩu kakĩtikari tũtwacũthirie tuona nĩwe akaroka na gũtirĩ andũ maumire macemanĩtie no akĩng'aricia gĩkomba rĩ nyenje ũmũthĩ nĩ nyonire you aunt ĩni no anti ndamenyaga gũkũ ndĩrakũigua rĩu rĩ rĩu harakati-inĩ ĩyo ona ndĩrarigwo atĩrĩrĩ rĩu anti yaku nĩ agwetheire mũndũ nawe wĩna mũndũ waku mũndũ ũyũ wetheirwo rĩ mũkũmwĩra atĩa rĩu nĩguo atigane nawe
Rĩu mũndũ ũcio ndiakorwo gĩtha nake ona hanini tondũ igua nĩ mũndũ wĩna indo arakũrehera kĩrĩa gĩothe ũrenda ona itamwĩtĩtie already nĩ arehire na niĩ ũndũ wa mbere ndiarĩ interested tondũ ena indo nĩ maya ntiamenya ndirĩ gĩthaa gĩa kerĩ nĩ igua ũru mũno anje ũrathiĩ gwĩcũkũra okorwo ũrenda gũthiĩ gũikara na kũu gĩthiĩ cũkũra-inĩ ũkarogote ũrereirwo na thĩna ũthiĩ kwĩ mũndũ mũthĩnu handũ woe gĩtonga na nĩwona gĩtonga nĩ gĩkũmũteithia kwanyu so rĩu nĩ igua ũru mũno tũgakora nginya nĩ tũrahĩtania ũru mũno na ndaruga ũrugire mairio mahana ma ngũrwe kĩ rĩu Maina arehe indo ici mũkũrĩa na gathimiti twarĩaga nake akora ndĩmũigĩre kĩroko nĩ ndiramenya niĩ ndamenyaga fridge ndaingĩraga fridge tarĩ gwakwa ona ranji tũkũruga o hamwe kĩrĩa tũkwenda agoka tũkarĩa ngamũgaĩra we na Maina ndakũria kĩrĩa ndagwĩtia tondũ ũndũ wa mbere okaga hwainĩ na ngari ĩyo yake nona atinda wĩra okaga hwainĩ thaa igĩrĩ kũu noka thaa igĩrĩ rĩ tũrĩ othe hau twĩ anti yango na ciana so nona tũtigũkorwo na ihinda rĩu mũtĩmire mũkorererwo mũthenya ona ũmwe nĩ anti aca twakorwo twĩra ndauru mũno gĩti twahingaga na kaigũrũ na gathi ahingũra kau kaigũrũ rĩ kairathiĩ gathi broti ĩyo yake ũrĩa akĩte na thutha gũtiarĩ na andũ koguo ndamũigua kũrũga nĩ DJ3 no kũrũga ndwatigaga evidence arabu irio ndatigaga kwanja twarugaga tene ngatiga ndacicuria na harĩa no kũrũga njoete kĩrũma atia wĩra wa gũcoka no harakati-inĩ icio rĩ Mama Twins rĩu akĩgĩa nda hau nĩho ngwendaga gũka njũria atĩrĩrĩ gĩtigo gĩothe mũrekenia mũrahũthĩra kĩndũ mũrahũthĩra protection rĩu Mama Twins gũtirĩ cia protection mũndũ wĩna mirioni 8 nĩ ndamenyete rada ciake ngamenya ĩno nĩ cũkũra no kwĩyethera areyethera rĩu Mama Twins rĩ anyita ndarĩ tata wao nĩ arakarire mũno nona na Mama Twins ndangĩerire mũciari nĩ agĩa na ihu rĩu Mama Twins akĩrwo nimekupe deadline ya kuhama gathimiti wanyu ena gwa gũikara mũndũ wa milioni 8 ndarĩ Mama Twins sasa wewe fanya hivi chukua nguo zako kuja tukage Uhuru Park rĩu hau rĩu twambĩrĩirie rĩu nda yake yarĩ nini rĩu Mama Twins oka rĩu Uhuru Park nĩguo rĩu wendo wacacire rĩu nĩ ndamwanũragĩra hau rĩu manyeki-inĩ ma Uhuru Park ũtukũ na mũthenya andũ mokete kuona nyamũ ai nĩwamenya kũrĩa ngiri-inĩ gwakoragwo na makimamo kũu unaona rĩu gĩkũnia-inĩ na Mama Twins wakwa ngamwĩra najisikia katambe nake ndangũithagia Mama Twins mũria atĩrĩrĩ mũbataru Benten akĩrĩ macini ya Benten nĩ sawa nginya werwo mũthiĩ mũgatuĩka cũkũra ndũkũgĩa na aca ndikũrega tondũ wa rĩu nĩ ndagĩa nda na niĩ nĩ ndakanĩtio mandeherirwo rĩrĩa ũkagĩa nda ũtahikĩte gũkũ ndũkanacoke na augĩte niĩ gũtirĩ mwana ngarerera mũndũ aya gwitũ njerĩtwo ndĩ mũirĩtu ndĩ nyingĩ anjia wathiĩ worũra ũmenye Nairobi worũra ũmenye kũu gũtigwo na wĩna nda na worũra niĩ ndũkanandehere mwana ũmenye kũrĩa mũgathiĩ nona rĩndĩ ndahetwo warning ndiarĩ na gwa gũcoka so yambindire niĩ ndĩmũbuate na tondũ nake nĩetĩkĩra kwambĩrĩria mũtũrĩre twambĩrĩrie hamwe rĩ tamwĩire nĩ sawa rĩu twambĩrĩrie Uhuru Park rĩu Uhuru Park niĩ ndathiaga rĩu kuduru gũthambia tu iratũ ciakwa rĩu ũyũ ndĩkĩambirie kũneneha ngamũtiga na makoton ndamwĩraga ici makoton na magunia ustupe rĩu atindaga na airĩtu arĩa angĩ makĩhoya kũrĩa jamu-inĩ ya Uhuru Park akona ta system zae nake hĩndĩ ĩrĩa kahũa kahĩte ndĩna magana maya merĩ rĩu ndoka ngamwĩra leo kameivana tuteremko wapi Muthurwa ngamwĩra kura mlima nĩ ngima na mahĩndĩ na thubu tukagera base ya mũtura ngamũgũrĩra tondũ rĩu niĩ nĩ ndarĩ na akiri nini ndamenyaga ũyũ ena nda no rĩu tũtirĩ ona mbia cia gũthiĩ maternity clinic tondũ twathire clinic ndamwĩrire Sunday twende clinic twathiĩ clinic tukĩrwo mnahitajika 3,000 aanze kukuja clinic na kitabu ngemwĩra clinic sasa wewe sahau yarĩ ya thirikari tukuma hau ngemwĩra misina rĩu nderirwo misina no kĩrĩa ndamenyaga mũndũ wĩna nda nendaga matunda niĩ ndaingĩraga rĩu gĩkomba thĩinĩ
ndina 50 ngagera ha mundu etagwo Kalisi wa Marigo ngamwira nchote mandizi za 50 maovacado na mamaembe ngarehera Mama Twins kepepa bakiria kinene na ma beetroot riu ni kuria Mama Twins ni kuria riu ni ambia kunena fio riu he jamaa etagwo Frank wa KBB Frank wa KBB tondu ni anyende ni ndamuthambagiria iratu haria Gikomba akijira mimi nakuaga na kanyumba nakuwa kiakika mahali na wewe unanipendaga na unago na akili no ni vile ujue no uikarage kayore kimwira hata kama ni kinyumba kyote wewe unipe kivaka akijira akihe riu kinyumba kiria gikoragwo underground store iria igitoma rugwa stairs gisto kiu ngimwira mimi itakwemeni akijira sawa kuja riu twathire ku akihe gisto kiu niĩ ndona nyũmba kiona ngai ũyũ nĩ Mungu rĩu ona gũtirĩ gwa gũkoma niĩ wega wakwa customer ciakwa iria ndathambagia Gikomba nĩ ndaciĩraga mimi nakuwa niko na wife na huko Uhuru Park nimemwacha rĩu Franco tũgĩthambia kinyũmba kĩu gĩkorwo gĩtheru wega biũ rĩu akĩnjĩra hata niko na kimatesi moja naweza kupea wewe sasa ukungana unaenda tao unaletea mama kio wapi hapa leo ihinda rĩrĩa rĩakinyire rĩa kũgĩa mwana rĩ niĩ nyumĩrĩte rĩu kwarĩ mweri wa 11 rĩu niĩ nyumĩrĩte gũthambania taũni magũrũ ngikinya nyumba ngikora uyo akirira ngimwira ni nini akijira mimi nasikia uchungu ni ngimwira uchungu gani wewe acha nikuende mara moja ngimuthiira mara moja akigutha mwiri tondu totiarihite nyumba ri nyumba yo twarihaga matano kiatika yuko akijira kathimiti nujanipeire 500 na leo iko kuosha nikamwambia ashika akijira ni nani analia ngimwira ni bibi yangu analia mutumia wake agioka akisema sio ni mtoto anataka kupata huyu kai wewe ndiramenya niĩ ndiramenya ngimwira mimi hata nimempe mara moja ona ake ndaramenya riu ni mwana riu uroka ndari na iratu ndari na nguo njega riu ni kuma ngimwira we toka twende hospitali sasa ona cia mwana tutiagwo tutiare ona nguo cia mwana riu we no na clinic tutiathiaga ona kogo na mwana tutio riu niĩ ngiro huyu ni mtoto anapata ngimenya sasa mimi nampeleka hospitali naona hospitali ni ndebia sina ngimwira toka nje ngimunyita riu kurite mbura nene unaona kimweri giki kia mweri 11 nigukoragwo na mbura nene riu ngimunyita riu athi akiuga oi mtoto atatoka ngarugamia jamaa cia nduthi ngaciira si unibebe ubaka pale Kayole hospital nipeleke huyu apate mtoto uko na pesa sina ninacho riu kwa bahati njega ri kiateka akiuga ai na kwani tumejiria kwa jamaa na jamaa hakana mbele wala nyuma riu uyo ndamunyite togo riu turathi barabara sizo kumenyesha tarikari ciake zigitinika ciatinika ndio huyo sasa ameanza kulia damu imeanza kutoka huku thakame kiambia kunyururuka na guku kianda ananiambia mimi ndarahota guthie riu nenie kujikaza ngiambia kurira mabeste aria mena nduthi ngimira simkuja makajira ni usiku mimi sikuji bahati jagacha mere giuka kijira mimi nilikuwa nimelipo nyumba na msee fulani hizo pesa atazitape mwenyewe shika hizi pesa ngiri ngapi 3 peleka mama hosi akijira hata sitaenda hosi kwanza tuende na wewe akita nduthi hau haraka tugikinya kule ya thibitari twakinya thibitari uyu guthimo ona ndari na thakame msichana anafaa kuzana afaa kuwa sijui na damu 12 inasoma 12 ya uyu yari 4 kai unaona ndio huko tuwezi mchukua juu hatuna damu na tukimfanyia operation huwa anaweza kufa tugethi mwanake ucio akioya Uber riu agitutwara Mama Lucy gukinya Mama Lucy kwale na mugomo na dayo ne kuma riu irauma tukira huko tuchukui watu wa maternity and then Pumwani na sasa huyo akakupa karibu kupata mtoto akijira wapi ile kitabu yenye mlikuwa mnasomaga ya clinic sina akijira wacha huyo ingie juu hata ni mtoto anataka kupata huyo akiingirio ngaya gethonde akajira huyo akiingirio no riu ni ngiro wenda ugoje pale endo ugoje pale nje ugoje matokeo riu ndia uja riu ndaiguaga andu makiuga kai watu wenye wanaga damu wakizani kukufa wanakufaga ai
niĩ ngĩmenya rĩu nĩ ndoraga ũyũ tondũ ũyũ ndarĩ na thakame na amenda kupata mtoto rĩu niĩ ndambĩrĩirie kũrĩra hau nja nalia ile ukweli ai mtumia ale hawa kejira ni nini nikasema nimeleta bibi yangu huku na kuwa na damu kule mnararaga nje si hata tuna nguo ama nini hai akaniambia chukua namba yangu ya simu ndio namba yake ya simu akijira kesho asubuhi tutapatana hapa kwa gate sawa ngimwira leo rushine tuoka ai wa mama sikumpatana nikaenda kwa mama wanyo deliver hiyo usiku ngethie listine ukoraga kiristi hau ugathoma ukona kama wako akorum fulani ndiona hiyo yuko hai jeta daktari kimuulie kwani wenye walienda jana kupata watoto wako wapi hii list yote list nyingine kwa hapa ile ya pale ni wenye walifanyio theater operation leo ule de hau harakati ni huyo nego ahetokirio na stretcher ngimuona huyu ni mama twins ngimuona ngimuita ngimufuata ihenya leo sasa anaenda kuchinjwa nika alikuwa ametoka kuchinjwa na tutoto sasa alikuwa na tutwin no twins tumepelekwa nursery tulikuwa tumepeleka kwa nursery Ruto twins geulia kwa nini watoto wamepelekwa nursery ngero walikuwa wamekunywa ile maji ya tumbo tu walichelewa kuzaliwa no leo ciana nake Ngai agiteithia muno ciana ciarĩ na kiro inya ciana ciarĩ na kuringana na avocado maria ndaciete walai niĩ nonaga Ngai tondu wa riri huyu akwendaga clinic hata moja no Mungu alisimamaga na sisi juu alizaga watoto wako na kilo 4 kwa hiyo room yao wenye walikuwa huko watoto wangu wenye walizaliwa siku ndio walikuwa wameongozaga kilo Ngai nĩ atetagira muthini na rĩu ngũria atĩrĩrĩ mama twins ndenda werere rĩrĩ harĩa we watonyio experience yaku kũ thĩinĩ yarĩ atĩa nginya hakinye nĩ ũgũthĩnjwo yaku maternity ni ndarĩ na ruo rokaga rũkora o roka rũkora na rũkora biũ na nĩ ũgũthimwo thakame thakame nĩ mathimire bado makĩnjĩra ni nginya njĩra yakwa rĩ ndingĩhota kũheo mwana no nĩmekũgeria njutini na ithĩtio rĩu gwatuĩkire no thire thieta tondũ okorwo nĩ thakame nderirwo no njĩkĩrwo ĩngĩ na rĩu ngũria rĩ ndathire thieta na ngĩheo wega we atĩ nginya ũgĩthiĩ gũgĩa mwana ndwamenyaga kana nĩ mwana ũragĩa kotarangagĩa na atumia ũguo niĩ rĩu ndagĩa nda yakwa nona yarĩ ndaihĩ okorwo kwĩ andũ ndagĩũkire kũmena nĩ atumia ndikuma ndagĩa nda ihĩ icio ciakwendera kwĩra ndamenirie atumia ona ũrĩa warĩ mũrata wakwa ndamuonaga ngacenjia ruti nda yakwa yarĩ ya gũthũra atumia tondũ nona ndĩna nda rĩu ndĩ kairĩtu kanini ndagĩrire ciana na mĩaka 19 ona mũtumia mũrata wakwa oka kũhutia ai kana kena nda no ndĩ kanini nĩ ciana ũgoka kahutio tunda ate mahutahutagia matumire mene atumia mũtũrĩre wakwa wothe rĩu ndamathuire so niyo ona njane yakwa yakĩrĩa ndĩ mũritũ ndiaciraga na mũndũ no ũragia mũtumia Ngai nĩ ndĩraigua ruo nĩ ndona maĩ mũndũ ekaga atĩa niĩ ndatindagwo hau ndĩkirĩire ndiarĩ company na mũtumia wothe na ndiarĩ nginya mũndũ wa kũhoya advice so niĩ tũikarire ũguo niĩ tũyo ndĩ mũritũ kinya muthenya ũgĩkinya thabarĩ yaku ya Uhuru Park rĩ nĩ wakiuma kũrĩa mũciĩ ĩkũhana atĩa ũramenyerete gũikara mũciĩ rĩu ningĩ nĩ watuĩka rĩu nawe nĩ ta watuĩka cũkũra thabarĩ yaku ya Uhuru Park yahanaga atĩa mũtũrĩre hau arĩ mũritũ biũ tondũ nona rĩngĩ ũyũ nĩ egũthiĩ one rĩngĩ athiĩ age rĩngĩ nginya ona nĩ athiire atĩ anyitwo kwanza ndirikaga kwĩhingo ndararire ngerera ũtukũ mũgima agĩthambania rĩ akiuma agĩthiĩ handũ agĩthuguma ũguo athiĩte kahinda kanjũ cigĩũka cikĩmũnyita na ndarekereirio ũtukũ ũcio nona rĩu niĩ njikarĩte harĩa ndĩkũnjĩte njetereire mũthuri oke tũthi tũkarĩe akĩaga gũka akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩ anyitire ona mbia cia kũmũruta tũtirĩ no maikaririe ũguo makĩona gaka nĩ kajamaa keyetheri tu na nyambe ndĩmũrie atĩrĩrĩ mũcũkũra na mwĩna thimũ eni thimũ rĩu nĩ ũkwaga wa gũtunya ai kũrĩa na thimũ nĩ ciakwa wa gũtunya kũrĩa na thimũ nĩ cia gũtunyana rĩ koguo cianyu ciarĩ cia gũtunyana mzai arĩ pinji mzai batoni gwanja karedi kaite kau arutĩte kau nĩ ndakunyĩte handũ ngĩnengera mama ndakunyanĩte gĩkomba ndĩwanakora rĩ ona ũtukũ rĩ no menyaga rũciũ no mũrĩgĩa na brand new koguo thimũ ndĩarĩ thĩna na ndũire rĩu harĩa mũrakoma rĩ hatia mwahakwo na andũ angĩ
rĩngĩ nĩ twakomaga kũndũ kwĩna andũ kana rĩngĩ akanjiga hau niĩ ũndũ wa mbere ndĩna nda ndarĩ na roho wa hatred ũru mũno niĩ mũndũ ũgwĩtwo mũndũ mũka kana ngao shout Uhuru Park nĩ nene my brother na kũnyemererwo nĩ cũkũra iria ingĩ ai anyemererwo gathimiti nĩ mwaki wa sti ndarĩ na cuma itagaga kũgũrũ-inĩ thĩinĩ na thogithia kinya gũkũ ĩyo etagwo ya defense hakwa kĩmamo ndũbatiĩ kũkinya tondũ ũngĩhutia matunda mau nĩ ndakwananga mũndũ akĩhutia mama kũu mũndũ no kwĩrwo acokora ndahũrire cuma ĩni thũkũra ndahũrire cuma ahutĩtie mũtumia ĩni okĩte base-inĩ yakwa kũngia na narona mama thaa icio nĩ ndĩramenya hena twana ndĩramenyaga haha hena twana koguo rĩu ngamwenda biũ tondũ ndamenyaga ai hapa pako na tutoto ngamũhibũria nda ũgathikĩrĩria ngathikĩrĩria ngamũria kwani tugo ngima teke akanjĩra ndiako kamerusha ngona nda eka kanyamũ ũguo ngahutia ngaigua kũgũrũ kwa ikio ngakena rĩu ndiendaga mũthako na rĩu mũbango waku wĩ kũu stream wĩ hau gũkoma kũu nja warĩ ũrĩkũ Ni ndakũhe idea rĩngĩ gũkombora nyũmba na matheri macio ũrona aca niĩ nderaga atĩrĩrĩ mama Twins mimi nakuaga mũcani kĩu nĩ kĩndũ itarĩ ndatigĩrĩra kũmwĩra nĩ ndamwĩraga mimi nakuaga mwĩmba na mimi ni msanii bado na siku moja itakuja kujipea ngamwĩraga alafu ndarĩ na ibuku rĩarĩ na nyĩmbo ngamwĩra hii kitabu situpe hii lazima itatoa hiti siku moja na itakuja kutusaidia ngamwĩra kila siku kiamuka unaombea hiyo kitabu nĩndirikanaga wega biũ mama Twins akahoerera ibuku na niĩ ngahora no rĩu ndathiaga gĩkomba okorwo tũtirathambania magũrũ ngeterera jamaa iria cinaga kũu gĩkomba na maredio ngaciĩra naweza ingekuwa hii squad yako niingie tuanze kuimba na wewe kidogo kidogo nĩndirikanaga Jia Ndong'o akĩruta rwĩmbo rwa mũriti wa ngoro yakwa rwĩmbo rũu nĩrwo arutĩte gĩ-season kĩu ngĩthiĩ ngĩmwĩra brother naweza ingia kwa hii squad yako ni kudansi yake Mũrigiti aca Mũrigiti ndo arutĩte rwĩmbo rũu na nĩ arĩ na kĩredio kĩega gĩa kwendia ona kĩarĩ na thibika rĩu nĩ arĩ na jamaa na nini ndendaga kũingĩra ũthii-inĩ rĩu ndathire ngĩmwĩra naweza kujoin unipea hata kanso moja matũriri rĩu akĩnjĩra hawezi join tumetoshe rĩu ngĩigua ũru biũ mũno no kĩ-season kĩu rĩ rĩu cũkũra wa Nairobi nake nĩguo arutĩte rwĩmbo rũrũ rũinagwo rĩmwe nĩningagwo nĩ thama nderorera cũkũra nyingĩ mũno cia Nairobi ndaciĩra na macietĩkia na mangai mũthenya ũmwe nĩaroka na atweherie ainĩte rwĩmbo rũu na niĩ rĩu ndarĩ na nyĩmbo nyingĩ rĩu cũkũra rĩu kwarĩ Tuesday ndathambagia rĩu gĩcira kĩu rĩu cũkũra agĩũka na kĩredio marĩ na cũkũra ĩngĩ getagwo Derrick na kangĩ getagwo atĩa kangĩ karĩ gakuĩ moka ngĩmera hebu niimbieni wimbo moja hapa niwapee chwani sasa hiyo ndĩrenda kũingĩra squad-inĩ yao ndio mama Twins yale wa Uhuru Park eni ngĩmera nataka kuingia kwa squad yenu tuinage na inyuĩ cũkũra akĩnjĩra wewe unaweza fanya nini ngĩmwĩra mimi ni MC mkali no ndirĩ nda MC ngĩmwĩra mimi ni MC mkali eni rĩu akĩnjĩra twende na huku juu thaa icio yagucĩtie mategereto cũkũra yagucĩtie mategereto na niĩ ona niĩ ndarĩ mategereto ithuothe rĩu nĩona nĩtũhanaine makuo ngamu rĩu nĩtũraiguana ngĩmwĩra mimi kwa hii choche mimi bazenga twende hivyo nikuonyeshe manga ndirĩ ndanyita microphone no ndanyitire microphone ũguo ngĩambia kuga oya eni atĩ ndĩrakĩmenya mũrarigwo nĩ a ithuĩ nĩ macũkũra makanairũ na ithuĩ tũrakũgothera kĩgoco rũriĩ-inĩ nawe ũgatwecia mboco rĩu twathire ĩno thoko ĩkoragwo rĩrĩ ĩtagwo atĩa thoko ĩno taũni Gũthurua nĩkuo kwarĩ gwitũ kwa mbere kũra kĩgoco alafu niĩ ndarĩ na rwĩmbo rũmwe ndanyitaga rwa Mũigai wa Njoroge njitĩrĩria maguta mũtwe maguta matheri oro marĩa mamurũgano rĩu ndainaga nginya ngarĩra atĩ
jitiriria maguta mutwe maguta matheru oro maria mamurugano ngoro yakwa na methire tondu ona ni ndari mundu yani ndina kiheo no ndire na gacira chokora akiona chokora hii ni mbaya hii ni kali akiambia kujira ona jama ici twina cio ni bongo rara we ni we riu second deputy chokora ni wari president gathimite gituika deputy second in command riu ni ndoka na ni ndahituka yangi riu tutambotige ere to gathimitirie kuma ku riu tari gathimitirie umire mujengo-ini na riu kurutangira mujengo ni ndutete kinya mujengo tondu no amenya kuria wakora kuria kwa ritu hari kuria tondu mbura ndiuraga gikomba o muthenya riu wakoraga mbura yaga kura no nginya ukorwo na second option ugikorwo na mujengo gikomba ngeigua andu a moko mararihwo 900 fundi ararihwo 800 nie ngithuka mutwe chokora ngegeuka kijira tiri unajua ni aje majitaga matisho thiko icio ndetagwo matisho unajua ni aje gikomba mtu wa mkono analipo 9 fundi 2800 ndari na mzae wale hau wendagia nyamo cia fundi ngimwira ai kuna dili meivana hapa na nikichapa wiki na kuja kukujenga negera kafiro na kanyambo gaka ka plasta kafiro na kanyambo gaka ka plasta na eni getha nyamo cia fundi na getha riu ka reflector na gamu tugekinya gikomba ngira jamaa mimi nimesomea ufundi wewe ndo utakuwa msi wangu wa mkono wewe ndo utakuwa msi wangu wa mkono mundu wa moko muguthie nake ni riu akire chokora chokora yako ni akire chokora kimwira sasa tunaenda wewe ndo utakuwa msi wa mkono na mimi ni msi wa sasa fundi leo skodi no amenya kuria hizo mago kama wewe ni fundi simama hii side na mtu wako wa mkono ndiandikira Robert Mbugua na mundu wa guoko etagwo Benson Ndungu bas mjengo ukiambia fundi yake aje na wewe uko sawa mimi niko sawa ile tuaje plumbline kafiro ndamenya kafiro tu gaigagirwo kafiro nigaguthima we fatatu no igirire tu uguo ndiamenyaga kafiro kaigagirwo na gakoya ruthigo ni ndamenya no kuigirira mahiga na gwikira muthanga tukiro sasa endeleni ni githimiro kuma nginya wathiri wonete wira ngai ageteithia tukiona wira riu ni kuigirira ni ndeciragia ni kuigirira mahiga kuigirira ngimwira we ni ngoja ndare fundi muguruki tondu twathiagira mahiga na mundu wa guoko aya mukagira muri turi heri tugoka tubangite urona ti uria mundu oyaga akamba agekira muthanga ni muka mubangite tugoka tubangite kwa njoguo kwanja ndiekirire muthanga thi ngikirira riu haha iguru na haha ne nyonaga uria fundi mekaga ni uri waruta wira wa mujengo ringire uri wapi no ni ndari mundu wa guoko no ni menyaga uria hathiaga no ndiamenyete kosi wega riu twaigiriire nginya haha riu kwari githagira thaa 9 foreman riu ni ingira githaa riu site-ini agioka riu ni kuoya riu ruthingo gukiambia gukorwo na kihuho ai ruthingo rwakwa rwambia guikara gisi uguo rwambia guikara gisi uguo guikara tukiiguo rwothe ndio rwagwa riu agioka kinjuria nini mbaya ndambia kuga ni gathimiti kena thina ni gathimiti kena thina ate ni gathimiti kena thina riu jama yari aguo tukiingaturira riu yathire basic ambia kuga iki wachana nake ni ujinga sana tumevutwa kazi juu yake leo nginya akihura haro yake already tondu na fundi wake ahurire haro itaiga tondu ni jama yari na nguvu leo yahurire haro nikijira wewe ni mtu ujinga sana ulisema gathimiti nini ati nini lituma leo twathia mabesa akauga iki ni kimtu ujinga sana kiko kinashinda kikisema mjengo tu mambo ya gathimiti riu makiambia kujita gathimiti riu gathimiti anyitire hau tu twachemania nacho kura kuri yari akijuri unetagwo nani todo tukutware ginya na tushukura tunge tukisa anetagwo gathimiti riu ngimira ni bisi tau gathimiti
ndirenda kuonyesha ukorona ni rui tondu ni ari na mutichwa muno ngimura mina itango safara gathimiti no talent konda sula ni mbaya lakini roho ni kaya Yesu chokora akigura guoya akijira wewe ndio nataka mtu kama wewe ikana hilo inataka mtu roju kawe leo tukiona na squad ya chukura leo ni kwambia guthi ija ucietagwo kigoco ruriye-ini county by county na murage waturage gucokia mbere mukugutha muthurua ni mukugutha tubesa tondu gutire kuoneka cukura cihonokete kuu ni twaheirwo mbia njega ngiri cia gucakirwo tondu atumia maringagwo ni thamaka rire ngai itaronda ciana cia ndigwa ciana cia ngoria ngoja ni ndauga ici ni ciana cia ngoria cia igia kuria baitha ni uria ciari nie ndina mzai ni mwagi gukuma ngiri 30 mukugaya na atia ngiri 30 ri wamenya ni ndire wa school ni ndire ndona school yari andu igana ni ndire ndona mbia ta icio tondu twarehagirwo atumia magoka magakuhe watermelon ni ndaheo melon tondu rwimbo ruria rwahuraga mutu ni njitiriria maguta theru maria mamurugano ndona uguo ngogea volume melon ndukaheo machungwa maembe bia ni kuigwo hau cukura oira kiratathi tukimutu akicigia hau bia tugithi gutarira bia riri kiwanja gia skate park tukiona ciari ngiri 30 cukura tondu anyonire na ina kamjanja akinengera 800 kai kure ngiri 30 no thaicio wewe ciria hutetio 800 ndirona athia na nguria atiriri nie ndathire tabae tondu ndiendaga anjire rete iyo ingine najire njokie ni tondu ni ndamenya niko na mama twins ni ndona bia ni gutengera kuria kumurengera ru ngeo 800 na ngimwira kesho tupatane hii base hapa wacha nifikie hiyo nini ndakecokora tondu ni anyendete ri rucini ru rungi ari hau thakame cito nake cikiguithania chukura kinjira sasa wewe ndio nataka wewe tunaweza nduni ni ndari MC wa Mbogi twathiega tucukura ici inya Derek Gathimiti chukura wa Nairobi kau kagigetagwo atia rito nirira ora riu twariana tukindana riu tukinyita acha kachupa moka thutha founder ni ana Gathimiti chukura wa Nairobi Derek na Dennis ungi riu ri chukura akijira no mina kaga tukuyu oi ba kwa gisagiga au maga tukuyu uri ari mukari kakara kaya ahura kakuma gatukuyu kajira wende tunaenda gatukuyu ngemwira gatukuyu dambu hata mimi nimekuwa gatukuyu kwa nyune na ikuru tukihaisa ngari ngina gatukuyu ndiye gituika wa gatukuyu no riu gatukuyu ri bro tira chukura ari andu ni macerendete tondu nyumba ina guruki aya ana speaker twahuraga kigoco tukumugima ati ni practice ya kuthi kuinira andu rucini ni guthama kana niki ni aca ni ti guthama ni gatukuyu twathi guikara na cukura tondu no amenya riu ni ndona rindi iria murateithana rindi iria nyendaga riu ni ndona andu turaingirana nao na ni nguona mbia riu cia kuhota kurihaga kanyumba oguo nona riu ri Mama Twins gona tufia gokanga muhe ndio ukumutigako Mama Twins ai ekuria Uhuru Park ini avare naga ngathia akaraga tukuyu kamutiga Uhuru Park eni no ngechunire gatenje ena gatenje ari nako riu ni communication yari njega ngamira ile 800 ulimaliza kanjira bado njai ngimwethera riu kwere kafeti twari nako ka pinki gagoikia bia riu niwe wari mweka hazina beza zi Mama Twins mesiragia ndwahea muthuri idea ya ukombora nyumba ona takire turakia maguthi na story riu mbeca icio heo ri nona okoriki ni 800 no cio muraria
twendaga tu save nigetha tuhote nginya riu kiria gukombora nyumba after gu save riu no twahotire gukombora githii na mbere mugatukuyu riu twi gatukuyu twahuraga kigoco tuku mugima Buroti. andu a buroti makauga nyinyi mtahama hii plot tukamera nyinyi talent mnataka kuua na hizo sokora aigurire sokora aigurire volume igana na niĩ nĩ kũina aria nditĩria maguta moto rwĩmbo nĩ rwagutagia ngoro yakwa mũno Chokora akajira tusirete ngoli na mutu tukauga sisi hata tumekula kiapo no retreat no surrender ona twathi kigoco kanjwa hutie speaker no nigokua na ngoli ruto tugithi riu twathire kigoco Nyeri town we tukigira thoko kumbe thoko ihurite thigari he mukanjo wetagwo Kanyi thigari ganiro aruka huritie speaker Chokora arugire na itekere ataiko ndo ria mugo